Rĩu ndĩrona mĩrĩ atĩ nĩ ikereka rĩa mũico na ngwĩciria mĩrĩ nĩ ũrakĩona ũrĩa gwĩthiaga maũndũ-inĩ maya na nĩ njũĩ no tũrĩkiuga na ũhoro wĩgiĩ andũ magĩgakinya kũhikania toguo ũragweta kana mwanake akĩtungatwo kana akĩharĩrio nake mũirĩtu nĩ araharĩrio. He handũ ũgũkaga na harĩ handũ ndagĩtarĩ ngwenda wambe ũtirihe karĩrĩ nĩ wagĩtuĩka mũgongoni nĩ ũrĩrwo ona ũhoro wa gũciara nĩ ũrĩrwo ũhoro wa gũtua mata thegi nĩ ũrĩrwo ũhoro wĩgiĩ rika nĩ hagũkũrĩrwo atĩrĩrĩ we watuĩkire mũrera rika thoguo rĩ muoyo we nawe rĩ nĩ waruithia mũrũguo nĩ hanake rĩu we guka ũgũtigĩrĩra atĩ no nawe wĩ mũgongoni nĩ ũrarora mũrũguo ũrĩa arathiĩ aratwarithia mũrwe ndũkĩrĩ okuo responsibility yaku nĩ yathira tondũ mũrũguo nĩ aruithia. Ũhoro ũcio wa kũrũgamĩrĩra kana ũigĩrĩrĩki wa nyũmba wa family kuma he guka he marigithathi make nginya rĩu twana arĩa tũguka nginya hĩndĩ yothe wĩ muoyo nĩwe mũtongoria wa mũciĩ ũcio nĩwe mũgongoni mũnene na mũtigongona wa ciana icio ciaku. Noguo nĩ kuga hĩndĩ ĩyo gĩkũyũ kĩrĩa yũĩ gũtingĩikarire mũno mũciĩ ũcio ũtaũcokanĩrĩirie ona mũgakorwo mwena igongona inene na mũkaga rĩa kũhoya Ngai nyũmba nĩ ĩrĩcemania kana mũhĩrĩga nja yanyu mwena kanitha mwena kĩgongona mũciĩ nĩguo kĩgongona mũciĩ nĩguo wa mũthuri nyũmba nĩyo ya mũtumia gĩthaku nĩkĩo kĩa mũtumia. No rĩu tũroiga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ ndamũcokeria na thutha mũthuri ũyũ rĩ mũthuri mũriũ nĩwe ũraruithia no ndakĩrĩ kũraihu ũguo nĩ guka tondũ rĩu mũhamwe haha rĩu inyuĩ mwĩ guka wa ciana iria ithuĩ tũgũthiĩ kũruithia ũigĩrĩrĩki rĩu wanyu rĩu reke tũkiuga no korwo ũmũthĩ nĩ makĩte mwanya rĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩ othe no mwetwo wakwa kwa ithe rĩu macoke kwa guka we ĩrĩ igongona rĩkĩrwo kũu mũriũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ muoyo tondũ we nĩwe ũrarua angĩkorwo nĩwe mwana wa irigithathi rĩu nĩ gwakwa na ndacio nĩ ciana ciakwa no moke igongona tarĩu rĩkĩrwo kũu no rĩtiĩkagwo tu o nĩ ũndũ wa irua nĩ ũhoro wa andũ acio kũmacokanĩrĩria gũikara me kĩndũ kĩmwe mahoe Ngai me hamwe ona me hamwe na arĩa makomete maguka acio matuĩtwo ngomi ũguo rĩu na kanitha ĩkaga ũhoro wa ngwatanĩro ya theru arĩa megũkũ thĩra mekwa Ngai ona arĩa me rũgendo-inĩ meirĩhĩro-inĩ maũndũ macio kanitha yokire kũruta mũgĩkũyũ kumbe mũgĩkũyũ atũraga o ũguo kanitha ĩramwĩra tondũ aikaraga ena andũ arĩa mathiĩte mbere nĩ acio atigaire na irĩri arĩa meragwo makomaga kwega kuraga na mekũu hamwe na Ngai na arĩa angĩ megũkũ thĩ na nĩ metereire arĩa maraciarwo koguo ũrũmwe wa arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na arĩa magaciarwo mũgĩkũyũ nĩ ũyũ ũhoro ũcio mũno na mũciĩ wa mũgĩkũyũ ndũngĩaninire imera ciothe kuma kĩambĩrĩria kĩa mũgaa wa Januari nginya Ndithemba mũtarĩ mwaikara gĩikaro kĩmwe ta bamĩrĩ. Ũguo nĩkĩo ndonaga tũgĩkũra nĩ kwarĩ na mũhĩrĩga ũgathio gwa ithe wa ng'ania mũgathi mũgathĩnjwo na nĩ mbũri ya igongona na athuri nĩ mathiaga mbere na ti ngoma irathĩnjĩrwo nĩ igongona ya kũhoya Ngai no mũkĩhoya Ngai no nginya mũkorwo ũrũmwe na noguo tũhoyaga na thĩinĩ wa mitha he ihooya rĩtagwo canon of the mass atĩ twĩturanĩire hamwe na atũme a Petro na Paulo na ithuĩ hamwe na araika arĩa anene andũ acio othe makumagia Ngai atheru othe marĩ igũrũ no na arĩa makuĩte no maririkanagwo koguo rĩciria rĩu andũ magĩire narĩo atĩ kũririkana ngoma cia thoguo kana cia ciari mũgĩkũyũ ndarĩ aririkana ngoma itoĩkaine anonymous spirits ngoma icio areta ngoma they were known spirits kwanja nĩwe atuĩtwo tondũ okorwo niĩ njĩtagwo kĩarĩ arĩ ngomi maybe nĩ wega kũgweta atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ twarĩ this is an issue ya language mũmĩceni rĩ nĩ kũrĩ ciugo a misunderstandire
na misunderstanding acirehe kuri ithuĩ-rĩ tuturĩte nacio over the years. Tari turaragia handu muthenya wa in the course of the week tukiandika obituary-rĩ ukaigua andu makiuga atirĩrĩ tondu nĩ mutumia ũkuĩte-rĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mwendwo nĩ irĩ. No ndiramera aca mwendwo nĩ irĩ nĩ mũndũ mũrume kana mutumia kana mũndũ wĩ muoyo. Mutigairĩ nĩ mũndũ ũtigĩte irĩ nĩ ciana irĩri nĩ indo ciothe iria ireraga mwana. Kana nĩ riũa kana nĩ njũĩ kana nĩ irĩma kana nĩ mĩtĩ, icio ciothe nicio ciĩtagwo irĩri tondũ nicio ireraga mwana. So mutigairĩ nĩ mutumia kana mũndũ ona mwana wa muthenya ũmwe-rĩ nĩ atiga ciana cia mwĩrĩga wao. So kuri ciugo mũmiceni okire akinyita na njĩra ya mahĩtia na tuturĩte ukaigua mũndũ auga ndakũma ngoma ukeyuria oi akũma ngoma ĩrĩkũ ona nĩ amĩoĩ na rĩndĩ ĩyo-rĩ ngoma mũthũngũ mũmiceni amisunderstand atirĩrĩ ngoma-rĩ nĩ evil spirit. Ngoma nĩ evil spirit. No mũgĩkũyũ augaga ngoma aki-imply atĩ nĩ mũndũ wao wakomire. Na gũkoma nĩ gũkua. So nĩ tukwenda tumenye ona tukiuga ndakũma ngoma ukeyũragia nĩ ngoma ĩrĩkũ. Tondu ona mathaa makwa Mĩrĩ nĩ aratũingata-rĩ he kĩndũ ndĩrenda kũũrĩria haha tondu tuaria ina family setup hena mũthuri na mutumia nĩ kũrera mararera ciana ngũcirwo nĩ otwaria no rĩrĩ gĩkũyũ-inĩ rĩu gĩkĩ mweterere gũtuĩkaga mĩkomathĩ na icokio na irio cia thuri inywe niguo baba gukorio atiriri kababa ngwire hena muiritu mũriũ nĩ akinya kũrua nĩ matiganire na mũrume nĩ aingatirwo agĩthiĩ mareta maybe career women kana whatever kana arĩ thĩinĩ wa biacara maũndũ make na nĩ mageretie tukamacokeria ngatho atĩ akarera kĩhĩ gĩkaya kũigana kĩrekeire kũrua agĩrĩire kũrutia ũhoro ũcio. Put it this way, njugaga atirĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũkorota mũndũ atĩ ũrĩa nĩwe wĩkĩte-rĩ no kĩara kĩmwe muorotaga nakĩo no ciara ithatũ-rĩ ikoragwo ikorotete na gĩkĩ kĩnene gĩkauga atirĩrĩ na Ngai nĩ mũira atĩ Ngai woma na Ngai nĩ mũira. So issue ya airĩtu aya maragĩa ciana-rĩ nĩ problem itũ ta society. Ndũtikio ndakiuga nĩ irio cia thuri nĩ problem itũ ta society tondu nĩ twagire gũthomithia ciana citũ cianake ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrelate na ciana cia airĩtu. Tũgwĩka atĩa tukĩaga gũthomithia ciana citũ cia airĩtu ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrelate na ciana cianake relationships. Ndĩreraga anake haha 2 weeks ago ũrameraga atirĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkenda kũhikia mũirĩtu ũtena mwana-rĩ tiga gũthiĩ gũkoma na ciana cia airĩtu tondu gakĩruta kũ utige kuhirana mahu tiga kuhirana. The moment wathiĩ gũkoma na mwana wa mũirĩtu-rĩ you have no control nĩkĩ gĩgũciarwo kĩmacinagwo ngamba. So we have a problem as a society. So we have identified a problem. Megwĩka atĩa tondu mathaa maitũ marathiĩ mathirĩte tondu onao-rĩ mena ciana cia imwana na tukamacokeria ngatho atĩ tondu rĩngĩ amwe twacemanagia makanjĩra atirĩrĩ mũrataguo nĩ kũnyua nyuire megwĩka atĩa kĩtuge atirĩrĩ ndĩritũ mũgĩkũyũ mũbango-inĩ wake warĩ atirĩrĩ mwana wa kahĩĩ akinya wa kũrua-rĩ atũmagwo kũrĩ mamawe. Right? Atũmagwo kũrĩ mamawe. Niĩ ndatũmirwo kũrĩ mama thiĩ ũrie mama gua kũhe rũtha na ngathiĩ na mbũri thiĩ ũrie mama gua kũhe rũtha rwa kũrua. Ndathiĩ kũrĩ mama-rĩ kũrĩ ciugo baba atangĩnjĩra agakwĩra mama akahekĩrĩra atĩ mũriũ ũyũ tondũ nĩ wathiĩ kũrua-rĩ ũmenyerere mũndũ arua ndekaga mũndũ arua nĩekaga mũndũ arua ndekaga. At the same time nĩ ũndũ nĩ ahekĩrĩra-rĩ ine ndĩritũ nĩ tũgũtũria ngwatanĩro ũihwa nĩ tũgũtũria ngwatanĩro na nĩ tũgũtũria gĩtĩo na Gĩkũyũ nĩ arĩ very particular na ũhoro wa gũtũria ngwatanĩro na gũtũria itĩo. Mwana athiĩ kũrĩ mamawe eragwo nĩ ũtware mbũri no mama nĩoĩ mwana arehwo kũrĩ niĩ nĩgetha ndĩmũtare.
ndina uigĩrĩrĩki wa kũmũkinyithia nginyo iria ciagĩrĩire kũringana na mũhĩrĩga witũ. One ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na even today mwana angĩkorwo mũirĩtu nĩ agĩire na mwana wa kahĩĩ na nĩ akinya wa kũrua, mwana ũcio wa kahĩĩ nĩ atũmwo kũrĩ ariũ a nyina na mũirĩtu. Yangĩkorwo ndarĩ mũhĩrĩga ũcio nĩ ũrĩ cousins, koguo twacoka rĩu harĩ mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga ũcio atĩ ndũkaheane kĩgwatio nĩ kũrĩ. Mũhĩrĩga ũcio nĩ ũrĩ cousins ya mũirĩtu, nĩ atũmwo kũrĩ cousins a mũirĩtu, na mũirĩtu agĩtũma mũriũ rĩ nĩ athure mũndũ ũrĩa kũmenya no ateithie mwana wake, noti amũrute mĩtugo mĩũru. Nĩ athure mũndũ ũrĩa kũmenya no arute mwana wake na amũteithie na amwĩre maũndũ mega, nĩgetha mwana ũcio nĩ agũtũria ngwatanĩro yake na mamawe, na nĩ agũtũra endete kũmenya ciana cia mamawe, nake nĩ agũtũria na gĩtĩo kũrĩa nyina ahikĩte kana kũrĩa nyina ikaraga, nĩ agũtũria gĩtĩo kĩu, and it is very important gũtũria itĩo icio. So aheo rũtha rĩu nĩ ithe rĩ, nĩ mamawe rĩ, rĩu agĩcoke again, na nĩ tuonete gũkĩhana ũguo. Waruire kwa mamawe, ciana nĩ ciaruagĩra kwa mamawe kana kwa mũciĩ marona wĩna ũigĩrĩrĩki. You see, gwĩrio harĩa kĩambĩrĩria nĩ wĩra wa ithe angĩkorwo wa mwana arĩ ho, nĩ wĩra wa nyina angĩkorwo ithe ndarĩ ho, kũrĩa mwana akaruĩra rĩ akorwo ena kinyi atĩ mwana ũcio wakwa nĩ akũruĩra kũndũ agũteithio. Rũgamo hau tondũ ndĩrenda tũingatĩtwo kũingatwo, nĩngwenda gũcoka kũrĩ we kĩũria no nginya mũcokie. Ũthamaki ũkoragwo ũrĩ wake angĩkorwo ona mĩciĩ ndĩkũrũgama. Kwa njĩra nguhĩ, bũrũri ũyũ warĩ na mbara, no ũngĩrora kabi matiateire marua mao, ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ Mbaruya no maikarĩte na ũhoro wĩgiĩ ũndũire wao. Tũgwĩka atĩa baba? Kĩũria kĩu icokia rĩho na mũgĩkũyũ wothe ũrathikĩrĩria icokia nĩ ũkũrĩmenya na njĩra nguhĩ mũno, tondũ ngwĩciria Ngai tũkagera kĩbindi gĩkĩ hĩndĩ na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩ mũndũ wothe wĩtĩte mũthuri wĩna onokorwo arahikanirie hwaĩ, mwanĩki wa mwatũ, mũthuri wothe we mwene eharĩrie twambĩrĩria kũrehe ituĩka rĩa kĩroho wa Agĩkũyũ nĩgetha mũcokwo nĩ harĩa mwagĩrĩire. O mũthuri gũtirĩ ũtekũnyita mũthĩgi wa thamaki wa nyũmba yake, ona wa kahĩndĩ wathanagwo nĩ mũruu. Koguo mwĩharĩrie tũmũhekerera, tondũ mũtirĩ mwanengererio muoe bũrũri wanyu nĩ maithe manyu, na hau nĩho hahĩngĩcanire. Na rĩu nĩ ũndũ wa ithuĩ Agĩkũyũ maũndũ mau na ithuĩ tũroretwo igũrũ nĩ arĩa angĩ na ihĩngĩcanĩre ciothe cionekanĩte, no kĩhonia kĩho, tondũ no nginyagia andũ matahĩkio na mahoroherio nĩgetha metigĩre Ngai handũ ha gwĩtigĩra andũ. Ũgĩtiriha secondly Fabrigo tondũ ngwenda gũtiriha ũgĩtiriha kiugo gĩaku kĩa mũico tũgĩthiĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ irua kana ituĩka rĩa mbere rĩa ũmenyo, tondũ tũroiga atĩrĩ mbete icio tũraria thĩinĩ wa Kimuri, no ndũgĩcie atĩ Kimuri nĩ gĩa gũteithia, thiĩ ũkenjere kĩrĩra makĩria. Kiugo gĩaku kĩa mũico. Niĩ ingiuga kuma ituĩka rĩrĩa rĩrĩgĩte rĩa Mwangi rĩatuĩkirwo kwa Mũthaka kũrĩa Mũrang'a, na gũkũ Kiambu itoka ikĩhandwo nĩ Mwangi, ka Mwangi na wa Mwangi makĩhanda mũkũrwe na kĩa Mwangi, na arĩa mathire Mũrang'a na Nyĩrĩ wathiĩ kũ nĩ gũkora ona kuo nĩ kũrĩ ka Mwangi na wa Mwangi wa nakũu. Kuma ituĩka rĩu gũtirĩ rĩngĩ rĩrĩa rĩekwo rĩagĩrĩire, na hĩndĩ meharĩirie thũ nĩ ciendete gũtonya thĩinĩ, athuri makiuga acha nĩ twakira makĩhinga ũhoro ũcio. Ikiumbũka mbara ya wĩyathi na rĩu nĩyokire nĩ twĩyathĩte. Koguo Agĩkũyũ mwĩharĩrie, mwĩharĩrie ũrĩa athuri mariuga na nĩ mũrĩrwo atĩ nĩ tũgũtuĩka na twatuĩka agũtuĩka, gũtirĩ kahĩĩ gatagatuĩka. We wa Maina kana yo wa Mwangi na details nĩ igoka, no mũthuri eharĩrie gwake na mũkora wenyitĩrĩire ũmwende kũmwenda hatarĩ itherũ nĩgetha mũrũmanie onokorwo mũtinĩire. Baba tũgĩtira na njũĩ nĩ twakona kĩbindi gĩkĩ thĩinĩ wa gatano gokĩte, we nawe ciuko. No niĩ ngwenda kwĩra rũrĩrĩ atĩrĩrĩ, number one, ona ya njokerio nĩ ĩkagĩra, ona njokerio nĩ ĩkagĩra. All is not lost.
korwo andu aria muratuigua na mugatuthikiriria na magatwirorera a ruriri ruru korwo mwetikira na mutige guthikiriria mundu wa kuga ati ni turacokio na thutha korwo mwetikira o mundu amathe kirira kiria kiringaine na irungo riaku na o mundu oe itina ria wira uria wi wake no turugamie ruriri. Thank you Papa. Nguciria mire atwetekere tugakorwo tugithie na mbere na maundu maya kiumia giki kingi tuma na Dagitari Peter Kiarie Njoroge andikite The Decline of Spiritual Authority thini wa Ikoyo Traditional Religion na ningi njuria ngwire kihumo mitugo na mikarire ya Gikuyu ni Dr. D Nyamujoka thini wa tabarira itu ya Kimuri. Nitwacokia muno ngatho tondu nitwakirwo tugitige tukorwo twi nawe hwaini thini wa tabarira ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 na ababa aguka na nyumwe uigiririki wa uguka na inywe gwitu twaugaga thwagwi na kariu muthuri ningi ngakugeithia wanywa riu muge na ihinda riega ria kingatwo ni miri tumatuge na rwimbo no wega turiko tunaruo hindi ingi ndero ni rwarega ni macini iria nacio ni irehaga ngucia ni ngomi ciaria aka ngomi ni ciigwo ni ciariririo muno na arua hena ibuku ria Decline Spiritual Authority kwina ibuku ringiri ha God and Revelation in an African Context kwina riri ningi twagweta hora njuria ngwire hena ringiri haha mutarani mugikuyu na ari na ringi ria Jomo Kenyatta Facing Mount Kenya by Jomo Kenyatta with an introduction by B Malonowski nigwetagwo Malonowski tukwamba gwikiria ona ningi kirikaniro miri ni arenda muno horo wa kirikaniro njana mukiaria mugena ihinda riega na Ngai wa moyo murathime thengi muno baba. Thank you muthie mutuike guka na mutuike guka wega mugena muthenya mwega.